niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mwiri wa Julia Wangui wa Kariuki uria wakwiriire moko-ini ma honge cia ũgitĩri kuria Nanyuki ũrathurimwo mũthĩ, famĩlĩ yake ĩgĩtia kĩhoto Kenya gutetia thirikari nĩ kuongerera thogora wa maguta na makĩria ma ciringi 8, na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Lazima Rigathi Gachagua ajue ukiweka chakula chumvi ipite, wewe ndiye utakula hiyo chakula. Na lazima ajue nyama ukiweka moto mingi utachoma nyama na uchomeke hapo katikati. Ndio the sidiruka okigo maguta ugo mahaisa hena ugwati munene muno woneka. Thirikari etena batana ithi iratutire agutugaruraga ta muturo ule ugaruragwo gicino. Turathire borithi tuheo obi nigetha riri tukomplain mwana witu ri ni arwarira njera na ni akwira kuo. Marauga gutire obi egeheano, turathi kwa DCI marauga the same. Uharaugi ati tuma maandamano na tukurathwo maguru, tutiretigira bado ni tukurwira kiria turenda. Rucini rwega nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mwĩrĩ wa Julia Wangui wa Kariuki ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri kũrĩa mwena wa Nanyuki Laikipia rĩu ĩrĩgĩrĩirwo gũthũrimwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩcũngĩrĩire kĩeha na maithori kũrĩ andũ a nyũmba ya Wangui ũrĩa ũtigĩte ciana igĩrĩ makĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Aikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba na agĩcoka kũrokio igoti-inĩ rĩa Nanyuki mũthenya wa tarĩki 8 mweri-inĩ ũtũrĩ wa 7 kũrĩa akorirwo akĩremwo nĩ kũrĩha bodi ya ciringi 50,000 na kwerekerio rũmande njera-inĩ ya atumia kũrĩa mwena wa Nanyuki. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ mwaria wao Michael Muchiri Nyaga ĩroiga ũtuĩria mũkinyanĩru nĩ ũgwĩkwo igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Wangui gũkĩrĩkana akuĩrĩire moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri, no andũ a nyũmba ya mũirĩtu ũcio maraiga kũronania nĩ arumirio bara, ũndũ ũrĩa wacokire gũcũngĩrĩra gĩkuũ gĩake agĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa Nanyuki. Uthuthuria wa kiria kioragire Juliet Wangui utanyitwo gutabanio rucini rwa umuthi na ni thutha wa family yake gukorwo igereire ruo ruingi, na maugite hindi iria akuire ni ari na nguraro ng'eni iria tari nacio agĩikio ngono hindi ya mũrũrũngano wa Sabasaba, na metĩkĩtie ciaumanire na kuhurwo ni maofitha a borithi ta uria showe Susan Rienye aratariria. Julie was taken in the theater and the doctor removed a very big, she was hit by this side on the left, so on this side was all blood inside, so the doctor went in there and got the blood out, but at the same time Julie was already tired because of taking so much time in the government hospital, so she did not make it. Rĩrĩa ũhoro ũyũ waubũkire nenda-inĩ na nyũmba-inĩ cia mohoro, augĩte nĩ acereirwo nĩ maofitha anene a wathani wa borithi arĩa mageririe kũmũiguithia akire nacio itigatambe mũno. The only person who came in the police station is bwana DCC na mapolisi wale wakubwa wako na mawe makubwa, wakaniambia I pray cool so that we don't take this thing up. What about tomorrow? Na hwaĩ-inĩ wa ira, ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ rũhonge rwa borithi yugĩte rũhonge rũrũ rũtiamũkĩrĩte thitango ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Julie, no showe augĩte nĩ mageretie gũthitanga, no ĩndĩ magatũngio ũregani mũnene nĩ arũgamĩrĩri a ceceni ya Nanyuki, akĩongerera atĩ mamerĩte gũtirĩ ũndũ kũngĩũka mathitange gĩkuũ gĩkĩ. Ithuĩ tũrĩ family, cũcũ wao na ithe wao na makiri witũ tũrathi
twathire borithi turagwa tu complain ni tuheo OB nigetha riri tu complain mwana witu ri ni arwarira njera na ni akwira kuo marauga gutire OB ngiheano turathi kwa DCI marauga the same kwaje marauga gutire kindu ta kiu kiheanagwo na ndorio mundu uria wekite uguo ni kumuonania ni woyu wakiri wakwa agithie akiaria uria maragia kiro na kiro gutire kindu ta kiu kiro ni OCS uri guku mugeni akiro ni DCI akiro gutire kindu ta kiu thini wa constitution. Juliet Wangui ni mwana wa cifo wa itura ria Likie Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Na kuo kuria mwena wa Kabini mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Ngong'u rũgongo rwa Kajiado nĩ matabanĩtie igongona arĩa kũririkana arunao arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Saba marakirie mĩcumaa magĩcakaya arĩa makuire thutha wa kũhũrwo njirũngi nĩ maabitha borithi taũni-inĩ cia Ngong'u, Kiserian hamwe na itũũra-inĩ rĩa Embulbul. Moigĩte ona gũtuĩka kũrĩ na maabitha thirikari magĩtongorio nĩ mũgathe William Ruto marutĩte mũkana makiuga arĩa marĩthĩkagia gũthũkia indo cia mũingĩ nĩ marĩhũragwo njirũngi no megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ magĩtia ihoto ciao. Wacuka wa Kĩaria arĩ na riboti ĩno. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gwakia mĩcumaa ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩte taũni-inĩ ya Ngong'u kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio Jumatatũ ya kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Saba, mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ thitĩnji-inĩ ya Ngong'u maugĩte matiragũagũa ona thengia wa mwerekero ũrĩa wĩrĩgĩte kũrutwo nĩ President Ruto. Turenda change na advocacy tondu nĩ tũraigua thauti citũ citiraiguĩka na government ndirakorwo accountable na keithe turenda kindu kingi turenda transparency uguo araugia ati tuma maandamano na tukurathwo maguru tutiretigira bado ni tukurwira kiria turenda at some point ni atwenderia guoya uria tutakota kugura to bado ni turenda kurwira rights citu na kiria turenda. Henry Kinuthia muikari wa Ngong'u akiringithania mbeũ njĩthĩ aya na arĩa maruagira wĩyathi matuko-inĩ ma tene akiuria thirikari kumathikĩrĩria na kumahingĩria ciranĩro ciao. O uria aigua mau ciarwaga o uria waiguire tukirwira kindu gigwitwo multipartyism nigetha tukona ciama nyingi uhoro wa constitution icenjio uhoro wa katiba icenjio no taguo muthi ndagika ino riu mararwirira o enyewe to ni ciana citu uguo mararwirira matikae gucoka thutha na matikae gwitigira Subaru ona tene kwari na nyamu cietagwo Peugeot 544 station wagon na waikagio thutha o taguo urona Subaru mareka so matigakue ngoro mathio na mbere miaka kindu 30 mithiru 1991 oneguo twarwirire katiba ino twinayo ya gukorwo twi huru uguo koguo na ndagika ino aikoru twareciria ati aya gutire kindu mararwirira he kiria mararenga na nema achievement no mekuona. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Tuthiĩ ũteti-inĩ rĩu na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩu nĩerekeire ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa kũmũkuruhania na ũthũkangia ũrĩa ũroimanire na mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio kiumia gĩthiru. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro Kĩũnjũrĩ augĩte Gachagua ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika akoretwo akĩhunjia na gũtheremia ũteti wa rũmena arongoreirie kũgayũkania mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ na gũcitũma mamenwo nĩ aikari icigo ingĩ cia bũrũri. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. My greatest pain are the collaborators, our own leaders who speak the way we are speaking, who are working with him to finish the community. Muciĩ hakuhĩ na muciĩ na kũraya na muciĩ thiaka Gachagua ndũrĩ ũranyiha mĩguĩ kana we akagwagwa gũkĩrĩra thirikari ya President Ruto na arunake kuma kĩrĩma-inĩ na mbara ya kĩũteti gatagatĩ ka Gachagua na Kĩũnjũri ndĩronania mweneni wa kũnyiha thutha Gachagua arĩ Amerika kuga nĩo Ruto arahũthĩra kwagagia aikari ya gĩtarũ gĩa kĩrĩma. Andũ acio mekĩrwo rũri takagogo na gwakinya handũ ũtukũ tondũ mathiaga ũtukũ mekĩrwo mbugi ngingo. Nĩ mĩario Kĩũnjũri atamĩoete na ũhũthũ kũrĩa gwĩtani ya rũmena yagĩcambanio na igĩcũngĩrĩra mũingĩ gũkanĩrĩra. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro augĩte Gachagua arenda kũhũthĩra gĩthũri atongoria na mũingĩ wa kĩrĩma kũminamĩrĩra ũndũ ũrĩa augĩte kaimana ndegwĩtĩkĩra. Tulikuwa tunamenyamaza, huyu Rigathĩ ametuzoea na saa hii tumeanza kutoka mwezi wa 8 tutasukumana na yeye anatutukana ndani ya kanisa, tumenyamaza pale. Mimi nimejionea mengi na mimi
Ile nabaki naye ni kusema ukweli. Tutaingia Mount Kenya region, tutawaelezea Rigathi Gachagua ni nani, historia yake tutawaelezea. Kionjuri gweta Gachagua arenda kuroria gitaro gya kirima irima-ini iriku na ucogira mahuko na methe mune ndorere ingi guku bururi-ini. Yeye lazima Rigathi ajue, ukianda huko ushapen kisu vizuri, usipochunga hiyo kisu utajikata naye. Lazima Rigathi Gachagua ajue, moto huzaa jivu. Lazima Rigathi Gachagua ajue, ukiweka chakula chumvi ipite, wewe ndiye utakula hiyo chakula. Na lazima ajue nyama, ukiweka moto mingi utachoma nyama na uchomekea hapo katikati. Nake Mobunge Kimani Ichung'wa ni akoretwo ayukirira Gachagua kuma na uteti uria akoretwo akihura. Ni mambo ya siasa za chuki, mambo ya siasa za ukabila, siasa za uchochezi. Sisi tuzingatie hii ya maendeleo. Wale wa matusi waendelee na matusi. 2027 ikifika si watavuna matusi. Sisi na maendeleo si tutakuja kwenyu. Gary Fotara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũikũrũke kũrĩa matũũra-inĩ na Kenya nĩ matetetie thirikari igũrũ rĩgiĩ gũkinyanĩria thogora mwerũ wa maguta kwambĩrĩrio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũrĩa ũrohete nyongerera nene ya maguta. Na rĩu rita ĩmwe ya maguta ma betũrũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩkĩrũgamĩra ciringi 186 thutha wa kwambatĩra na makĩria ma ciringi 8 na thendi 99 onayo ndithũrũ ĩrongereirwo na ciringi 8 thendi 67. Maguta tawa namo makĩongererwo na thogora wa igũrũ makĩria wa ciringi 9 na thendi 65. Nĩ ũhoro ũrĩa mũingĩ na mũno atwarithia nduthi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga maroiga nĩ ũgũcũngĩrĩrwo na mathogora ma indo cia kĩmũthingi kwambatĩra oro hamwe na tigiti wa ngari, kuona indo nyingĩ ciĩhokaga ũkui ũrĩa hũthagĩra maguta. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi. Maguta nĩmo maretaga matũmaga biacara ciothe igwe, magatũma nginya biacara ciothe ciagĩre. No rĩu abecia maguta nginya biacara ciothe no gũthiaga igũrũ. Thirikari ĩno nĩ ĩratũhinyĩrĩria mũno, tondũ ithuĩ twendaga maguta magwe. Wona magwa ĩ, nĩgetha tũhote kũruta wĩra. No rĩu mongereirwo tũtingĩhota kũruta wĩra mahana ũguo. Kĩndũ tũgwĩka tũgũkua ũguo, tũrĩa tũrĩnyuaga ũguo, rĩu kĩrĩa twĩka nĩ tũkũhinyĩrĩria tũrĩkuaga, tondũ no nginya mongerere kĩndũ. Tondũ maguta mongererwo na ithuĩ no nginya macoke mũhuko nĩgetha matuongerere tũhote kũruta wĩra. Niĩ ndĩ ta mũtwarithia wa nduthi rĩ, niĩ no njugire atĩrĩrĩ, hau tũkinyĩte rĩ, mũtũrĩre witũ wĩ hatĩka-inĩ, tondũ ta rĩu twĩna bamĩrĩ, twĩna andũ, twĩna ciana, na ithuothe twĩhokete o kawĩra gaka nduthi. Rĩu tũngĩkinya handũ twambatĩrio maguta nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, nginya arĩa tũrorete kũhaica indo ta maguta ma kũruga mahaice, indo ciothe, tondũ indo ciothe cithiũrũrũkaga o kiugo maguta. Ũguo mahaica hena ũgwati mũnene mũno woneka. Thirikari ĩtena bata na ithuĩ ĩratũtuire wa gũtũgarũraga ta mũturo ũrĩa ũgarũragwo gĩcino. Thirikari nĩ ĩronania ĩtena bata na ithuĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno matũbinyĩrĩrĩtie. SHA ndĩrutaga wĩra, gũtirĩ kũndũ kwa thirikari kũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu macoke mongerere maguta, na maguta nĩmo makoragwo makuĩte ũtonga wa bũrũri. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania bata wa mbeũ njĩthĩ kũgĩa na ũgĩ wa kothi ngũrani hamwe na ciarĩ cia wĩra wa moko. Nĩ mũthenya ũrĩa wamũrirwo nĩ ngwatanĩro ũrũmwe wa mabũrũri UN ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ ũrĩguo wa 11 na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩronania wagi wa mawĩra gũkũ Kenya ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo thirikari handũ-inĩ hayo ĩroiga nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra mathukuru ma kũrutana kothi cia moko thĩinĩ wa icigo ciothe 290 cia ũmbunge itemi-inĩ rĩa kũhotithia mbeũ njĩthĩ ona arĩa matanagĩa na mweke wa kũingĩra mathukuru ma university na college gũthiĩ kuo gũthomera kothi ngũrani cia moko nĩguo mahote kwĩyandĩka mawĩra. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo The Federation of Kenya Employers, gĩcunjĩ gĩa 12.7 harĩ igana kĩa Kenya matirĩ na mawĩra, na wakĩeha nĩ atĩ harĩ aya gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana nĩ andũ ethĩ, aciari andũ makinyio milioni 4.5. Na kũringana na ngwatanĩro ya kĩmabũrũri UN ĩrĩa ĩigire mũthĩ ũyũ keheri-inĩ mĩaka 10 mĩthiru, nĩ atĩ nĩ mũthenya wa gwĩcũrania ciĩgiĩ andũ ethĩ
ethĩ guothe thĩinĩ wa thĩ kũgĩa na kothi ona korwo cia moko. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ona mangĩaga kwandĩkwo no mahote kwĩyandĩka o ene. Na ũmwe wa marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩcunjĩ kĩu kĩnene kĩa andũ ethĩ gũkorwo matarĩ na mawĩra na magakorwo na marũrũ na President William Ruto amu mbere ya aingĩrĩte thirikari-inĩ hĩndĩ ya kambeini eranĩire kĩhĩri kĩa mawĩra kĩrĩa andũ aya ethĩ marauga atarĩ arakinyanĩria. Priority number 1, tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayowapa hawa watoto wetu nafasi ya kazi, nafasi milioni 4. Ya kwanza nĩ ngumĩra tũthiĩ tondũ ndĩrĩ nyũmba gũtirĩ ũndũ ndĩraruta gũtirĩ wĩra ndĩraruta. Hĩndĩ ona kũrĩ ũguo gũkinyĩre rĩu thirikari nĩ ĩhotete kwambĩka thukuru cia kothi cia moko cia kinyo 2,287 guothe bũrũri-inĩ. Ukiwa na skills za mikono kama kushuka nywele hauwezi lala njaa. Na no kũrĩ na kaunti ta ya Murang'a ikoretwo ikĩgeria kũhũra njeki andũ aya ethĩ kwa mũhiano rungu rwa mũbango wa Murang'a Youth Service kũrĩa andũ aya ethĩ mambaga kũruta mawĩra ma gũtheria na thutha ũcio makarĩhĩrwo kothi cia moko na marĩkia makaheo kĩgĩna gĩtacokagio gĩa ciringi 15,000 cia kwambĩrĩria mawĩra ma kwĩyaka. Munaenda kwa chief, munakuta ballot imeandikwa yes na no, mwenye anachukua yes anakuja kwa hii program. Unaanza kufagia your town, every day tunakupatia 400 lakini 100 si yako, ni ya mzazi. Ritana inene rĩa mũthĩ ũyũ mwaka ũyũ kũringana na ngwatanĩro ĩno ya kĩmabũrũri UN nĩ kũhĩmbĩria ũgĩ na ũmenyo wa gĩteknolojia ũrĩa ũĩkaine ta artificial intelligence kana AI. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti ĩyo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 amũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.